Hello, jitagwo Sony the Diva na guku ni gwakwa Tuikaranie atakwa nio no they're not important. Dutaga wira wa sales koguo besha ti thina na utore mukio ithu twaciarirwo tukorwo na gathina kamwe ga ukorwo turi athaka kiureka ni witawarire na kamera yakwa songa. Hai ni mukinjui nie njitagwo Ciro na ni nie mwene nyumba eno yothe na njikaraga na iretu aratakwa ndroire refugee ungi uyu etagwo Sony tuikaraga Sony Suzi na Mo na rutu na kamemba kangi ka nyumba kai niki mureka ngai ne bisha muraya thia tigo kimonda ni njitagwo Suzi na ndi muhonoku na ndire maundu maingi we na ni muhoete tantwa bei tuhoe tugain maitho fafa we no kora nturenda kuhoerwo ai ndike mureka niko ya video na mutingeje tai ina ni njitagwo Mo na koragwo ndi muini no njite Mo the celeb Mo no kamera ndeikarite wega yo Tuikaranie nguona tokorehe orimo tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge ngari kiureka kuhura selfie slaying like queens. Athiko cini urekira bisa Facebook muno we kai kurathi atia this Facebook ni Instagram, Twitter na Snapchat. Izo ciothe ni ciaki Followers. Nanya mundu no akorwo kenda mundu aika advertisement agwethe. Sine besa. Mama weso diwe. Hena mundu urori uranywete ne uguo nikika wina stress. Umurero ni apple juice na ndire matha. Nigora ndamwira muthuri waku ni athire na ndege. Muriu. Ye taina. Ariga ndangithura kumu replace. Kunyone bisa yake ndigakorwo ni aya Saksa generation. Oyo. Timoru we. Ntone ndaru. Yeye arakimuini kiria recross. Niki kiratuthekia niki muno na thimu-ini rona andu mombitwo ni ngai atari na ihenya tawe thekia maita tire wira hau yo ni Photoshop andu makomari andoro guku ni andu agwithondekera aya na by the way Sony yenda unyonie kuhuthira Snapchat tina ikimundu giki ngai getihoretie tone maskwembe my biceps Sony tigana kio meciria make matire haha nitingira nyumba wira ni ginya gitie na likes oyo ti moru nya mundu ina followers andu ngiona mundu we pishi bora aigo tungire gatuani ndenda kuruga beef stew na ingredients ciothe ni kara recipe ndirathomete niko ndĩrenda kugeria ureka practical na itagwo ate to ni ndingire kindu kina rito itangihota gutamuka nyama no nyama andu amajume maundu muno taru majuno na kachumbari gaka tuhuthiraga tukiria mitura kana matumbi ma mbuiro kana sausage wahota guthii kundu mukawa-ini kuria murimo ukore menu-ini karetwo rito utangihota gutamuka kachumbari magetaga salsa no salsa ni rwimbo salsa ni rwimbo hello Tena leke kuorania mafisa. Umothe day on a roll. Slay Queens big cooking. Guy. Wenda kuhe ni andu ni kuruga na rugai na niguo koragwo wi muthayu. Ahura kamwe. Eka. Sisi goteithia ki? Ndokwamba kundeithia thaa ici. Ndenda kwamba kumarinate afu ni nguruga mathaa mangi. Warikia kumarinate uthithei. Ciro, ndathi bathtub-ini yaku. Na we ndukanumirire. Bathtub maneros. No. Baby ndangika ugu. Kwanja tukwenda tucenjie safi ya rumu itu. Ndamenya uria tugwika.
ngogora gacuhi na njikira nginya kuburi kana timwe ngarie ai awe kaka ona we ni ukunina we ni ukunina ingredients Aigo kenia geria Nairobi shiruka tuine ndenda guthie live Rathie live kai that is we dead kwenta ndaigo guo ndaiga live on Facebook uka ndero yakora ndikwenda ma Facebook mau maku morimu ni ndathie mahoya murarega guthie live na ni niki kare uru riu gweke ngothie owe no marona tokorwo andu ame marona hau ni andu matarakwendera wega tokora mwene atunyani mikora ahoi ngoma kira shabab ndiko ici andu othe marathie live nginya hunjia marahunjiria kuo ukai ndegethie live we wika tigana na ithui Soni reke tuthie live na uka tiga kuina tari kirio raina reke njuke na gita yakwa tuma entertain wega na rwimbo ruria ri wakwa new hit ni thie live nake akinaga ndingegeria ona ma followers akwa mangirigwo ai nikio uyu anyuo muthe na by the way mu like page yakwa wathie live nawe eni niguo rucio ngatinda njambite tiguo njoke gukundure ndrendete kwina uru manenos kuhura ngita ta kimundu gikegu ndirathie live nawe ai uguo kirigu wega gutrend ugutuika famous ginya ru gwetho ni andu amohoro andu amakambuni makuanji gwika ma advert ugutuika celebrity aiko gutrend ni undu waku ri ndikwenda reke njuke ndugoke ndirathie live nawe ni baby tigana nake ni guthie live we wika tuthie icio live ona stire bia ona kaba live performance teri ajika tukithie live performance oi kio ngai twathie live Yo Tuikaranie nguona tokore tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge twarahie hamwe ninge tuithokie na ninge ihingirwo hamwe bibi ni kiureka na nguo tuku ndirenda sati ya ukahorwo bisa nayo rucio yani uma serious de serious muno kwanja ndirenda go create ka empire kuria social media to ni kwandu makoragwo ndungika wira uyu rucini ndirenda kurikia thaa ici ucio no gwikira na kuhurwo mbica urona atia sati kana t-shirt urona atia we t-shirt na sati ni riko njega Smile. Smile for the camera. Urona ate? Nduko ndaithia. Ore nage. Ando akoro masema ka tuzidura focus. Ari uneke. Tahore no. Nyone Michael dra focus ndio na ndanoga ni kuhura mbica kihure ambiso ile mbica icio ciothe ni ciake ni ndathie toro Suzi ambiso ndathie toro tiga ikoro good night sawa good night Kamungirire tani ati umuthi. Madai kwira kiu gikondo giakwa ni ngucenjia Ngai. Cio mugongo tita wakwa. Hau kana hau. ai ndikare haria Igua guikara haha giki gite ni giko comfortable. Sani umuthi urathie ku Wira.
Niki korenda kunyandika? Aca. Ngwendaga ndware na haho handu nguiguite marenda mundu wa wira. Wira uriku? Wa kuhura nguo. Kai siro taigua yo. Yani wikare kuruta guku coke kahurire maneiba nguo. We, niki urenda gutucambithia. Ndugathi wira ucio. Niki, wira akiri wira. Wa kuhura nguo. Umenye wathie meidi, utura we meidi kinyo gakura we. Maheni Suzy. Maugaga atiriri, better have a loaf than none. Maheni, kaba mugate mugima niguo mwega. Aija. He mundu uragutha guthangiti. Mo. Ndume ukaigura gate na niwe mundu rume guku. He mundu uragutha guthangiti. Ucio nĩ mũgeni wakwa. Ti waku. Endagia nguo online. Rũndĩronire kwa ndireti ya order. Ngwĩciria nĩyo andehera. Ũrahoda nguo njerũ, kaĩ handũ ũrathiĩ kwendia guoya? Amenya ũkaige. By the way babes, nĩndĩroire 5,000 hwaĩ hau wardrobe-inĩ sawa? Ũyũ karĩ mũndũrũme wa mũthemba ũrĩkũ ii? Uyu arega kuruga macho niki. Wewe. Oko nĩ mahunjio umogoka rũciũ thaa 4. Nginya ngeithi mũndũ wakwa. Ni ona ndiũkĩte gũkũ nĩ mahunjio. Wewe yo, ngũteithia atĩa kana ũndeithia atĩa? Njĩtagwo Jacinta Waitherero. Jacinta Waitherero. Ndoka gwetha mũciĩ wa mũirĩtu wĩtagwo Soni. Twarutaga wĩra nake. Soni akaruta wĩra ũrĩkũ? Wa kũruga kũrĩa kana kwĩhũra selfie? Ndarĩ client wake. Wa mĩgũnda kana wa manyũmba? Atirĩrĩ. Nĩ gũkũ kana ti gũkũ tondũ IG yake ĩrakiuga nĩ gũkũ. Nĩkuo gũkũ. Wĩna appointment. Do you have a letter of appointment? Appointment nayo ndikĩrĩ, no kaĩ ndoka kũmũhe surprise tondũ nĩ akĩnjĩrĩire kũrĩa aikaraga. IG yake ĩraiga nĩ gũkũ. IG ingĩra gũkũ nĩ gũkũ. Nĩ tũgĩthiĩ mũga surprise ane. We mũndũ, wĩna mũgeni? Mũndũ no. We, socialite gwĩtwo Soni, wĩna mũgeni ũretwo Jacinta. Ucio niĩ ndimũĩ. Toko nĩ mũndũ mwathomaga nake cukuru. Ai, niĩ ndiĩ ndathoma na mũndũ ũtagwo Jacinta. Mũgeni, karibu sana. Have a seat. Have a down. Welcome. Yo Tuikaranie Sn4 Ep5